Imwe kuma na iguru, Sokoli Plaza, Korigania na stage. Oka Oshaiza Kawa Jane, Karaiko, Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria, bataudhagira kiraiko. Negatano gaka, House of Sokoli Plaza, Korigania na stage. Tumagaretio Petans Driving School, na Petans Technical Training Institute. Petans ni yetu sote. Usanem Investment Limited, mena dili ya mwaka na ikuru. Ai, jana nani ya genere diru no. Igithia thini wa Serenity Springs Lanet, project very prime. Ireda ikamirogo iretu kuma na ikuru tauni, nehuteti prao. Ne controlled residential estate. Kuina mae, hitima, perimeter fence, estate gate, na parasha thini ne thodeke. Thogora wago tumura, ne milioni yemwe na girimagana manama mirogo kenda na kenda. Orihe deposit ya giringana ya mirogo etano, balance ure na thiko mirogo etatu. Andu wa mbere mirogo ere kugura cash, mekwenderio 1.4 million. Ninge na orihe na installments ya mieri 12. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na gothie ni free. Kobuku gete SMS kiugo mugoda kuri 20321. SMS kiugo mugoda kuri 20321. Tebu simamisha hapa kwa hau. Tarora tono gutule. Chef niwe karahingura ritho. Kanaona bro. Ntothi kuria turathie. Ini kire kirona bro. Naikuru tokete twibui negatano gaka imwe kwa imwe kuma Naikuru Sokoli Plaza Korigania na stage. Oka ushemanie na Team Sanjamoka na oho ni ugakudio mwago wa kigosho ni Lusing'ang'a. Oroho okudio rwebone Waiza Kawa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria, bataudhagira kiraiko. Negatano gaka House of Sokoli Plaza Korigania na stage. Tumagaretio Petans Driving School na Petans Technical Training Institute. Petans ni yetu sote. Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamoige muthenya wa umothe wa gucanjamuka TBT. Nitukurehagira njorua yako thio wakeigua ria athuri marahurana na githakea. Kweyomia taga turu hindi ya mahanda wakauga riu nie riu korwo ni kwita na wakenyita riu tukehe hinya. Let's not give up. ukaigua kuria bazu aumite gikinya hau ari. Can you imagine? Koguo tugacokia ngatho muno makiria. Nie njitagwo Baby Top na nigetwo Chef Gathemba the Pin. Asante sana wara tuthikiririe wiguko Kenya na kura na Kenya. Wewe mitambo-ini ya FB ni kugwite kidogo. Maundu macio ma technology matiagaga atia no ni twacokereria tugugicokereria na episode ya the last hour. Jorua yako thini former governor baba yao Ferdinand Ndung'wa Waititu na tukagicokeria Ngai ngatho. Ni urenda kunjira horo wa rucio na ndagika imwe? Na ihenya ndenda gukira atiri rucio tutikire kuria Nyaikuru kuria gwitu gicagi. Twina Petans ni yetu sote caravan. Ni undu wa early Christmas offers tugakorwo nacio. Tugakorwo na early Christmas discounts na iguru ria discount. Petans Usalama Foundation ni magatugana na sponsored courses ta defensive driving, customer care, first aid training, communication skills na motor vehicle maintenance. Ni magakorwo na boda package na nigetha maundu maya ona ladies package ni kuri na corporate package na nigetha maundu maya mothe megwatireri. Wewe muikari wa Naikuru ri nduke rucio tuticamanie discounts ukawona na muici hau early Christmas offer ira twakorwo nacio na ugikienda uhoro makiria gukihuraga thimu ri nduhure 0721 32 83 83 again namba ni 0721 32 83 83. Thank you so much. Kavagara negimane oturaigirira oro riu
wenda gukenera ngima mathaa maya ma lunch time tafadhali etekera gukorwo ukigura mutu wa ngima wa Kavagara Raha Premium ngwiraga ngima yo ni njeru chwa ni tondu maguraga mbembe grade 1 hakuna shortcut Sifted. wathi dukaini etekera kugura bagiti ya ngima ya mutu wa Kavagara thogora mwega mubashirire bei kuma ya bagiti imwe bagiti ya kilo 2 kilo 5 kuringana na uria wewe ikaire wenda gukenera gakima wewe na mukawa wewe na kibanda wewe na bushiri ona gwaku mucie etekera kugura mutu wina ngumo muno na ngima njega Raha Premium kana Kavagara. SMS ni nyingi muno na aria me live marauga atiriri John Joka arauga na rori ya mbere yakwa twagurire yake yari KAB ndagurire ya baba yao Demoira ndari dereva wa rori ya takataka taheto contract ya ne baba yao yetagwo Kamumu na mutheshu ja akigwecio ni aria acio acio nere wahete wira ati rori yaku yetagwo Kamumu muthuri ucio ni wa bata ucio ni Ken Kabai ekuria New York arauga ni okire nginya ikino gututhikira baba witu ni ari murata wa baba witu hari mutumia etagwo Grace Gaithuma akoragwo Luton Market kuria UK twathomaga na Virginia Waititu kuria Utali she was my classmate yes koguo Grace Gaithuma na tondu aroka ekirite macicio nake no agu no muri yaku cumbi ni kawanteni SMS ni nyingi muno makiria ma muno no tutikwamba kurora SMS nigetha tukorwo tukiigua thabari na rugano rwa baba yao riu ni wagura na waje kwendia kuria migunda na saika ni wathitango to ni we wendetie wathitango niki nigetha turuge hau tondu tutikwenda hasira ndekira atiriri riu ndaikara ri ngiruta wira ucio ri wa mbere ri gikorwo tondu ndiramenyekana wega ndio ndiraruta wira wa takataka ri kurihwo gwa kanju kwari thina ndio ndiragio ni makanjura kinya mia mugima maratungana nani mari andu ta 30 marenda ndimahake nigetha bandihe riu ni ndeka mwana kanini ndona imundu icio uria ci nyingi no uria cinjikarire no uria cinjikarire ngiuga giti giki gia kanjura gikiri kanita agituika umwe wao na ndi mabe beca ciakwa ma ndĩhwo mbeca ciakwa ciothe na ũrĩhagwo tondũ wĩ thĩiniĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na thirĩ wakwa mũnene rĩu niĩ ũguo nĩguo hakiri ya kũrũgama gĩtĩ gĩa kansũra wokire kai tamakanie ndikĩũĩ warĩ kansũra niĩ ndarĩ kansũra atĩ ini tena wa Kanu atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathurirwo naki Nairobi yothe gwathurirwo kansũra ciarĩ 55 yes niĩ twĩna mwanake ũngĩ wĩtagwo Ndung'u wa Mũtũ-inĩ no ithuĩ twathurĩtwo na Kanu mwaka ũrĩkũ 2002 202 rĩu niĩ nĩ ndaingĩra Nairobi ndĩ kansũra no ũrarogotaga takataka mĩaka 11 hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ ũcio mũnene ndakĩrĩ niĩ rĩu tigona nĩ ũndũ ũrĩa maragia mũndũ akona tarĩ ũru auga rĩ niĩ ngĩthurwo kansũra ndathiaga na Mercedes na Range Rover ngĩingĩra gĩtĩ gĩa kansũra niĩ ngari yakwa ndarĩ na Range Rover na Mercedes na ndarĩ na rori nyingĩ biũ niĩ ndarĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ rĩ nĩwe ndoragwo ũguo ngauga atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ araiga uguo nĩkĩ arauga no rĩu nĩ arĩa monaga tarĩ mũndũ anyona rĩ rĩu niĩ ta rĩu ndĩna mĩaka ta 60 ũngĩaranyonire ndĩna mĩaka 55 ũngĩara kuonire wĩna rĩu na nĩ ũrakiria andũ akĩheana ndeto ciakwa ndangĩhota rĩu na iria nyingĩ ona ndakiũĩ nĩkĩo tũgwĩtire tondũ no igua kũrĩ andũ mathoma nginya na iyo sister Utari rĩu imagine ona mũthuri wĩtagwo Ndonga wa Kijuje Kijuje rĩu Ndonga rĩ Patrick mĩtambo-inĩ rĩu metoria Kijuje atanahikania rĩ ũrĩa mami wao agũkirĩire ndĩire tigiti wa kuma mĩtambo-inĩ 1988 onake etagwo ithe wa Njeri rĩu Ndonga rĩ mũtumia agetagwo Wambui akĩmũhikia niĩ njorete na maitho maya mũtumia agetagwo Wambui akĩmũhikia kuma maikaraga Isiri nĩwanyita akĩmũhikia ge kairĩtu kanini ũguo niĩ ndĩrakona. He was my best friend's dad PKK wa Mangu kwa Njui eni ndu igua ndu ni maragi kumenya muno eni history riu ri waikarania na ma MCA guku na makanjura na mamea hindi riu ni na ndĩrerireria gũtuĩka ũmwe wona andu aya na ndirari wona niguo ndimaheire irio ndikĩingĩra guku ndi wona ni riu niguo ndaingĩrire ngĩtuĩka kansũra ngĩthurwo na Kanu
Nwanyita kazura hunu tena riu nie na nikio ndathire na ngituka deputy mayor ko Nairobi no watuika kanjura ni ndagitukire deputy mayor ni ndari deputy wa Wathika uyu umwe Wathika mundu rari deputy mayor wake ni nie na nikio twacoka riu twarugama ite cia mujumbe athurwo makandara na ni ndathurwo Embakasi warugama bunge ndarugama bunge Embakasi no throughout hindi no urarogota takataka na hindi no reja kuria excavators na kwaka na kuwa ni uthi mundu wa njui gutiri siasa we onorenda ona nie na die ona agadia thuranite ni ndire ndai vuvu na siasa kiundu giki gia kunyita wambia kurogota takataka ndajirie kurogota takataka mbeca cia kwama kuria mwanjia kunyua chai na makanjura na mamia ndona atiriri andu aya ri ingikorwo ndi guku na ti kuguna niguo ndonaga ndie ndi ribwende ri andu ngona niguo na ritogetuko baya ri batie guthigithaga niguo no ndatuikira kanjura ndathira tuka deputy mayor watuikire kanjura wa wondiriku iri Njiro mweki Njiro mweki kuria kunyitana ndondora ugithurwo na kano we ngawi ordinary we mundu wa geto no anyita atiriri riu ndakipita kivira ndingi kuria ndathie ngetwengeru no igwo ndirakua takataka ndondora yothe na Nairobi yothe riu nikio ningi ndaikara mwarugama ajumbe riu nie twathurwo na Wathika ingira maka na we ndaingira Embakasi east west kana no yari yothe ati ni mujumbe wagaire Embakasi yothe kigia na east na north na east icio ciothe ni ndamigaire constituencies ithathatu kinya Kasarani ciari Embakasi ndari mujumbe ndi nyika na nikio kuona ndahota gugia na college ya kurugama governor tondu ni ndakire mujumbe wa population iria nene guku Nairobi nie mwenyewe ungithi mukuru ni ukuro cukuru no Waititu wakire guku niwe wekire ungithi Kasarani ukuro guku Waititu niwe wekire ona ndondora ungithi constituencies ciothe ndakire secondary school 11 na primary ithathatu njeru itare kuo tajera terere itare kuo citare kuo Embakasi yothe ri yaga ne igaya ni uri wina MPs aigana as we yari yako ina MPs atandatu hindi ari uiguaga ngiuga uritikio ndarugamire gavana edi ndacindana na Kidero ningire mundu wa Nairobi agira udiru tena iri nene agikorwo ndari mujumbe wa Embakasi icio ni ndamigaire thibitari no ona ya mamarusi ungio history ni mundu ria ui nini ndamirehire hau nini ndaoire Kibaki thibitari akinjira thijethe mugunda ngimuga mwaria airport agithica ina agiuka nayo na akinjira ni gwakwo na tugineana mugunda uyu wa mamarusi na agicoka ngimiethera bohoro iyo ti project ya mundu ungiona 10 iyo ni project yako tanyitirira na secondary 11 new ones itoekaine itare kuo hindi ona agiikia kinya Mahiga TV ni etingiikia TV andu twake macukuru hindi no watuika kanjura ri watuika deputy mayor ri wacoka ru waciria ru urugame bunge warugama ni mwaka uriko 2020 2008 hindi no gugucoka kuhia we ni waingira Embakasi ni ti agituka mujumbe na ndacoka ndakibakia he assistant minister wa mai Dika no igua we riu ni tutukanirwo kai nikio ithu tuthomete history yaku riu kuma riu andu aingi mamenya riri kabete riu mamenya ndoka kabete riu haha ri hindi no ndarugama gavana wa Nairobi ndarugama gavana wa Nairobi tondu nie ni ndacindire uria yetagwo Jim na nomination ni atwarugamite nomination ndamucinda nomination iri agicoka kiharo nitukirugama na gavana Kidero na nie na Jim na akirugama na kiama gia kiraitu gietagwo APK riu hau no kura ciathukiire nie gicindwo riu gavana ni Kidero na nie ni twathire igoti-ini ria Supreme Court na Kidero ukihakanwo na milioni 200 iria ciabakitwo ni atunoia ria Supreme Court majaji maria mari Supreme Court mahakirwo na milioni 200 ni kesi yakwa ni tajira terere baba yao to tutiro na turawita baba yao we Waititu we mubunge wa Embakasi utwekete kanjura watuika deputy mayor wacoka tu watuika assistant minister ni hindi riu wa wota hindi no ndi mujumbe wa Embakasi ri
hindi yo riu niguo Kibaki president ri akiheire giti gia assistant minister hindi ino ya thirikari ya nusu mukate ino Raila ari prime minister ni nani ndari assistant minister watiga gutuika mujumbe no riu hindi yo mujumbe ni ajumbe mundu bunge niguo heagwo minister ma minister ma appointagwo na ma assistant ya andu aria mari MPs koguo gituika assistant minister kwa water yes muthenya ngakire ona indo no riu ndu mundu atakinjui riu riu gicoka riu ndacindana guku kiria ri baka guku Nairobi ri ndacindwo riu ni Kidero ri yes tugithie igoti-ini na Kidero kinya Supreme Court ri akihetoka riu agikorikire ri riu ni njikarite uguo ri niguo mheshimiwa uria wari wa Kabete Muchai akuire na no wamba watuika very popular tondu mwathie nginya Supreme Court no tigo guo riu ni ndari mundu wa andu kuma tene riu niguo ni ndaumire guku riu gitiga kurugama Nairobi ngirugama Kabete Kiambu gituika mujumbe riu wa Kabete. How did you think of going to Kiambu kana ni undu waciarirwo Ngarariga no yo ni rimu ni ngirware Kiambu proper ndakiuya atiriri ndiona riu gutakire kundu itangirugama kwa Gikuyu kundu kuria Gikuyu ri watani Iyo ndi kundu yendigira kurugama yo ndi kundu itangithurwo ni ona nyiri ndiri ogithie nayo ngimaka muno tugithie nawe Agikuyu magitigire riu uti kundu mwikutha agithurwo seriously Agikuyu riu ura batakire ati we wa Nyeri kana we wa Murang'a ona maragiuka ha magathurwa Njagua yaumite Nyeri Othaya ona Kiambu ri gwithuragwo aingi muno na background ungirumirira aciaritwo Murang'a ona Nyeri gutiri kundu thiku ici gutiri Agikuyu batiri riu bata mangimenderia police mamiende gutiri kundu utagithurwo Mheshimiwa Muchai na huruke horo ahuruka ugiuka Kabete na ngithurwo riu mujumbe wa Kabete ndathurwo mujumbe wa Kabete ngira andu nie ni gatuika gavana wanyu wa Kiambu na ngioka ngereire iguru riu ri ndagituika gavana ri riu horo ucio andu ni marigithirie muno ni rugano ruu watige tutire turakinya gavana we riu ndi Kabete actually ri ngucokere ndi Kabete ri ni kwari uhoro wa unyui munene muno muno wa njohi yes na ni tondu nwiguire background yakwa ni uhoro wa njohi ni menete na ni nyonaga ni agute ciana ni ndamatongoririe tukikorwo na campaign nene muno ya kuhura na njohi na kaingi muno na andu aciari magikena muno na ni riu ngikorwo atiriri program ni twarutire wira muingi kuu wa macukuru wa kugurira bathi macukuru ni twarutire wira mwega muno ona mabarabara nyingi ciacokire guka gwako thutha kuu Kabete ri na ni ndatindikite hindi iyo na ni wakigua riu ni understandite thirikari tondu ni giturite thirikari from haria Kanjura riu ni understandite kuma Kanjura ri riu ni understandite act of government yes no anyita do's and don'ts riu etiguo ndakiugira ni ngenda giti kia gavana wathie miaka 5 Kabete ri na ni wagithio ni mundu gwitwo Kuria wa Thogori ni wagithio ni Beatrice Wandai wa Icung'wa ngithi ni nyingi muno riu weciria atiriri thutha wa miaka 5 gavana riu ni ndireciria ontigo ndwi ni ndarugamite guku Nairobi yes na mugathukana guku ndagihithiteire na kura nini muno guku Nairobi ni kugiathurwo gavana ria mbere yes tiga riu niguo ndingwirire riu twarugamite kuna Jim na akirugama riu kura ikigaywo gitagati-ini kiu giti niho kiorire aya no riu ri thutha wa miaka 5 Kabete riu thutha ona thirite 5 ni kindu ta iri ngithie riu Kabete tondu Muchai ni athiite miaka igana ona riu ngithie ngithurwo Kabete thutha wa miaka 3 ngikiona riu ona ningire wa Kiambu ta acio mekuo gitia kia gavana no igua na ndiagikire na thina munene ngigithurwo njira atiriri tono igana wikagia mahiga ni javelin wekaga kana no twekite uguo kana ni undu wekaga boxing no the problem yakwa yari riri indi no turenda gwaka macukuru thina wa Embakasi ri riu iri yari yakwa ri kwari o cukuru kwari o Embakasi Girls
na muhuri muciri na Ndondora secondary ya phase 1 gutia secondary ingi ni kuguo uro wa ciana guthumbuka na cukuru cia secondary kwa wale munene muno ona primary ni kuguo ri ciana cioragira igathie mundu akambĩrĩria ga secondary ngoroba-inĩ akagia na ciana nyingĩ cigakinya gwĩka form 4 itina register gĩthura kĩgeranio gwĩkorwo gwĩ thĩna mũnene mũno wa associate na secondary rĩu niĩ ngĩthurwo rĩ yes objective yakwa yarĩ nene nĩ atĩ no mwaka njake ma secondary na macukuru rĩu kuguo kĩwanja gĩothe ndakoraga mũndũ aiyĩte ndamwĩraga haha ũmenye nĩ tũraka cukuru nĩũraigua liwe liwalo na rĩu ningĩ rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ rĩ ndĩ mũjumbe actually ndarĩ na hinya mũingĩ mũno tondũ andũ nĩmanjĩtĩkĩtie ndauga haha nĩ tũkwanjĩrĩria gwaka cukuru andũ meraga mũndũ we anjĩrĩria kũhama na akanjĩrĩria na tũgathiĩ na tũkamumĩria twarutire wĩra ũcio tukiumĩria andũ aingĩ mũno kinya tũgĩaka rĩu cukuru icio ndĩakwĩra 11 secondary school njerũ citarĩ kuo na primary school 6 itarĩ kuo na iwanja icio gũtirĩ kĩwanja gĩtarĩ kĩiye na mathibitarĩ na thibitarĩ no ama malusi na actually ona tarwa ino twakire thibitarĩ na tarĩ gũkwĩra Ndondora ũngĩthi kũu shirika na ngĩkorwo atĩrĩrĩ Eastlands nĩ yanjĩtĩkĩra 100% na nĩkĩo kũigua ndarũgamire gĩtĩ kĩa gavana na ngĩkorwo ndĩ main ũguo rĩu waigua atĩ nĩ ndahotire gũcira mũgathiĩ nginya tũgathiĩ Supreme Court na ndacindirwo na kura nini mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aitũ still matiĩtĩkĩtie no mahote gĩtĩ kĩa gavana no kĩo nĩ Mũgĩkũyũ Nairobi na andũ matiarĩ na strong feeling ta ĩrĩa makoragwo rĩu nayo atĩ Mũgĩkũyũ rĩ Nairobi ndangĩheo kura nĩ kabira ici ingĩ na andũ arĩa me Kĩambu rĩ he difference nini muno ya Kĩambu na Nairobi na Murang'a arĩa aingĩ makoragwo gũkũ makoragwo tiga ũguo Nairobi yarega gũthiĩ wega rĩ Kĩambu rĩ nĩkuo andũ macokaga kũhinyĩrĩka na mathĩna ma mawĩra tondũ mbathi ciao irĩkagĩria gũkũ indo ciao mendagia Nairobi andũ a Kĩambu na Murang'a nĩguo andũ arĩa magĩrĩire kwamba gũtigana na Murang'a na Kĩambu moke Nairobi moke macagũranĩre gũkũ tondũ gũkũ nĩ takuo rĩrĩ nĩ takuo rĩithagĩria ng'ombe nyeki yake huka rĩ ng'ombe yone ciĩtũ igũthira rĩu gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa marutaga ũrĩo nĩkuo mokaga gwetha indo ciao mwana wothe wathoma Kĩambu rĩ okaga Nairobi okaga go invest Nairobi mũndũ wothe Nyandarua okaga gũkũ exactly koguo andũ a Mount Kenya region kũndũ kũrĩa magĩrĩire kũrangira na gĩtĩ kanage mũthenya ũmwe nĩ itĩ cia Nairobi na koguo rĩ niĩ twagĩrĩire kũhunjia ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ ũkĩrema tondũ andũ matianyitĩte gũtũngwo menyitĩte na andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ korwo nĩ ndatungire gavana wa Nairobi ũũ Agĩkũyũ marerorera Nairobi mena kũrĩa rĩu Kabati mangĩrora gũkũ na niĩ ndirĩ ndĩrakua ngoro na no ngũmera rĩngĩ Nairobi ĩno kũmĩrekereria inyuĩ mwĩna kũu atĩ ũkahata imagine mũndũ agathiaga kũhũra kura kũrĩa Banana ũkĩagathi kũhũra kura Kĩambu taũni na atindaga gũkũ na mwana wake gũkũ na interest yake yothe gũkũ na investment andũ amatatũ magakorwo atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩona maingatagwo gũkũ makorwo magĩteng'eria ta thia nĩ mongererwo bithi imagine parking koguo rĩ onawe ũkĩaria ũririkanagia andũ aitũ a Murang'a na Kĩambu na Nyĩrĩ yothe atĩ no mwaka gĩtĩ kĩrĩa kĩa bata gũkĩra icio makorwo nacio na kũu nĩ kĩa Nairobi twakĩigua na tũtikwanĩrĩra mũno waingĩra kabete mĩaka igana ũna wetia kĩa gavana waingĩra wacoka gwathiĩ atĩa rĩu rĩ ngĩthurwo gavana na ngenda gũthurwo mũno kĩa gavana ndagwĩkĩra campaign mũno koguo kĩnjikia kanyamũ mũnene twĩhamwe mũno rĩu rĩ thĩna ũrĩa warĩ mũnene thĩinĩ wa Kĩambu rĩ warĩ njohi hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya njohi rĩu yothe yaruga gũkũ everywhere ĩkendio Kĩambu na Murang'a rĩu niĩ ngĩingĩra koguo objective yakwa yarĩ nene nĩ kũrũa na njohi nĩkĩo ndathire ngĩanjĩria Kacoba nĩwarika Kacoba nĩ yathiĩ na twatindĩkana na njohi na ki rĩu nĩwakĩigua kwarĩ andũ aingĩ mũno marĩ na ma interest arĩa marĩ ng'ũ icio cia kwendia kĩrĩa spirit na gũgĩka atĩa na rĩu rĩ ngĩkorwo harĩ andũ aingĩ mũno tũrakĩraci nao nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma njohi rĩu nĩ twagĩthiĩ na mbere ũguo haya gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ rĩ nĩguo rĩrĩ tangatanga yambĩrĩirie tangatanga yambĩrĩria rĩ hĩndĩ akĩuma na tangatanga
ngiuma na tanga ri ndia ngihunjiria andu tanga na hinya muingi muno na nĩ nyenda ndoka gwa kameme rĩmwe kuma apologize tondu harĩa ndahunjĩirie na makĩnjĩtĩkia na makĩbutwo mawĩra mao arĩa othe ndandĩkĩte Kiambu maũndũ mao magĩthũka mũno nĩ nyendaga kũma apologize na ndĩmere nĩndamũhĩtithirie na nĩndamũhoya ndacũnga mũhera tondu nĩ twanyitanire na andũ na tũkĩruta wĩra mũnene mũno wa tanga no rĩu rĩ twaruta wĩra ũcio rĩ ũrĩa wothe twecirĩtie nĩ gũkũhuana rĩ nĩ gũkĩona rĩu rĩ ithuĩ ogo kũrĩ andũ moĩ maheni nĩ mahenagia andũ we uria baba yao no ngĩkwĩra maheni mahenagia andũ na makahenio na makaheneka rĩu ndĩrĩ example ya ũrĩa andũ mahenagio arĩa andũ mahenagio na makaheneka na rĩkĩo ndaigua ndacokera atĩ arĩa manjĩtĩkirie ndetĩkĩtie maheni Taria manjĩtĩkĩtie no nĩmacũnge mũhera nĩmere niĩ ndeciragia ũrĩa wothe tũrerwo nĩma nĩwaigua hĩndĩ ĩyo ya takataka ĩni akĩrĩ guo mũgĩkora nĩ maheni ũngĩrora rĩ ta rĩu rĩ kwaria marĩ ona ũmũthĩ ndũragathiaga magoti-inĩ niĩ tanga ĩtananjĩrĩria ndĩrakwĩra mũthoni niĩ ona kĩci ya traffic ĩmwe ũguo niĩ ndiarĩ kĩci ĩmwe ũguo ya traffic ũgetherwo cira mutumia wakwa ndarĩ akinya borithi ona kwandĩka statement nĩwaigua ũhoro wa tanga wambĩrĩria rĩ kinya thero mutumia wakwa ũgĩkarara thirikari ĩrĩa yarĩ ho ĩgĩkararia gũtuĩka thirikari ĩrĩa yoho ndĩonagio na thutha nĩwaigua no rĩu niĩ rĩ point ĩrĩa ndaugaga rĩ nĩyo yaregire kũnyitwo ũrĩa rĩu niĩ ndamiugaga nĩ kuga ndaugaga atĩrĩrĩ mũkĩrĩ ũrĩa tanga ĩno yũkĩte nĩkahotana gĩthurano gĩkĩ koguo rĩu inyuĩ mwena ũyũ rĩ mwĩharĩrie ũrĩa mũgeka atĩa rĩu kĩũria kĩu nĩkĩũria kĩa ũkĩherwo macira nĩũraigua macira matiagĩũka nĩũraigua ũkĩrwo nĩ ũkwehererio gĩrwo nĩ gũkĩhe onayo kĩu gwatuĩka freedom is coming ndũraririkana freedom is coming gĩtiguo twatũire tũhunjagia gũkũ rĩu rĩ twakĩingĩra rĩ ona ũmũthĩ ndigĩ tũra magoti-inĩ ngakiuga atĩrĩrĩ kiuga atĩrĩrĩ ona atumia mũingĩ nĩ aikaga kũndũ erĩirwo ndege na agagĩthiĩ na agakĩaga no agathiĩ na maica magagĩthiĩ na mbere na nĩkĩo kuona no tũragĩthiĩ na mbere koguo ũrenda kũnjĩra baba na rĩtwa baba yao raumire kũ baba yao raumire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndĩ mũjumbe wa Embakasi na rĩu kũu ndĩ councilor rĩ nĩ kwarĩ gĩthĩna mũno kĩa demolition na kĩ ũguo gũikia mahiga na kĩ no kwarĩ aicagi ciaheanĩtwo nĩ mheshimiwa mwenje igakwo na icagi ici ũguo ciakĩtwo Maslamu rĩ rĩu andũ aya he hĩndĩ gwathondekagwo moke matharĩrio niĩ nani ngathi kũmatetera ngauga wachana nao mimi ndio baba yao ngamatetera na hinya mũno ngĩrora tũkiribu twakwa rĩ no tũkiribu twakwa burotanaga na borithi mũno tondũ andũ acio nĩ mathurĩte na kũnyenda kũnene rĩu ndamarũgamagĩra ngiuga wachana nao mimi ndio baba yao ũgĩtua baba yao rĩu baba yao rĩaumire hau nĩ ndahotaga kũmatongoria hĩndĩ ĩyo na tũgakompensate nĩ mĩgũnda rĩu magakorwo atĩrĩrĩ matikũmomorerwo anjĩra atĩrĩrĩ macira maya nĩ rĩu nĩ magĩũka macira nĩ moka na nĩ wathenga na macira maya gũtirĩ kĩndũ wahutĩtie gĩa Kiambu niĩ ndĩrakwĩra reke ngwĩre na Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩwe ũĩ niĩ wakuire makwa kuga tanga ona ti tanga niĩ nĩ kuga ũhoro wa Ruto gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩa njũrĩrĩ niĩ nĩ kũma ndomĩte nake na ndomĩte nake kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akahotana ũrĩa kũhuana ũyũ mũndũ rĩu nĩ akahotana tondũ ndonaga andũ ũrĩa na nĩ ahotanire rĩu niĩ nĩguo ndĩraga aya angĩ atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ rĩ mwĩbange mũkĩmenyaga tondũ nĩ akahotana rĩ gũgaikara atĩa mũthako ũyũ ũngĩikara atĩa tũngĩmondarĩtie atĩa nĩgetha angĩkorwo nĩ ahotana rĩ tũgĩke atĩa ndikanũigua rĩu magĩtukanĩte na maheni marĩa andũ mahenagio mothe rĩ gwakorwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndonaga ndarora andũ ũguo ngona andũ aya othe makahũra kura mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa wa Ruto naigua no niĩ cira wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩu ngomaga ngũngamenya niĩ ndioririo kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ niĩ ndaiyĩte kĩ ndingĩkĩrĩ ndohwo kana ngatunywo kĩndũ gĩakwa ngaiyĩte kĩ ta rĩu ndeke ngwĩre mũthoni
migunda yo ndaguraga hindi yo yothe ngukwiraga hindi yo ndakua takataka hindi yo ndeka excavation ri ni o muthenya umwe to muthi ngiraga uguo ndona kaburoti ri yes gakagurwo milioni 40 ngeka kiundu mundu akona no angandireire mbeca no ndo ya atiriri nie migunda yo ri yes ndagurite tene ni uhoro wa tene ndururu ngirindikana waigua tondu tari gutiari bypass yes tari Eastern bypass no gutiari na bara icio ciari na kugutiari gutiari bara riu andu aria taithu twagurite migunda na kuu teneri aria me bypass ri twagurite mbeca nini muno yes no anyita riu hindi ya bypass icio kire ri migunda ya kimultiply kigia goro muno ndikana anyita riu buroti yes mundu aguthie kwendia buroti imwe ngiendia milioni 50 ndendia milioni 50 ri ngathie kagura nyumba runda ukarigwa atiriri Waititu ri mundu rana guko agithie runda atia tari na andu matimenyaga acio othe me runda ni guka mokire true yes na most of them actually are from Eastlands ni andu aria mari ahinyiririku tene mundu akojo ndithania mundu amenjetie na guku kianda ndikana anyita riu ri ningi mutumia wakwa ri ngikoro hindi yo ndi gavana ri mutumia wakwa ndangigitura na marori-ini itondu ni twarutite makiria ma miaka 20 yes riu twoyo mawiro petrol station twacokire tugeka nindi petrol station ya Total haya Kayole junction yo na shopping center yo niko wakwa na bypass yo na kuono ngithie na petrol station jagora tutongiaka riu ri tutingigiturio turia mutumia beturu-ini no turia mutumia no na uiro-ini ni niguo uhoro wa mikawa wa njuki wajukire etiguo ndakiukire guku town yes india kire mundu ina property ni ngiendia buroti imwe ciakwa ngakiga deposit bengi ngigura nyumba ya mbere ona yo ngigura kwa jona ndiari gavana ino nyumba ya mukao iwe Koinange Street aya nyumba Koinange Street diari kamwana kagite fia ya kuma India kau aya niguo ndacoka ndaikara ndona mutumia ore wari witagwo Rahabu wari mwene mukawe wa Delta akinjira riri ena runi Equity take off alone enjoy runi yo yes thie na mbere kuri haruni mwira ni kunjaririria kuri anene ndagithire bengi akinjaririria githia kinengerwo nyumba thie na mbere kuri haruni uguo riu niguo ndagurie muka wa Delta riu andu mariga kumbeca ndarutire ku no ungirona ri unjurie details tondu kinya umuthi ndire ndakinya heane atiriri imbeca ciakwa nie ndarutire ku no ni waigua ndakwira nie nyendagia kindu ukona urete miaka mingi mithiru ukona tari kuyendagia tondu ndirona guku akirima kurathiukire andu mathenge riu kuu ndina mugunda ndagurite gwikirima ari umuoyo tene ungiona riu ta riu tocio ri ingiendia ri mundu ota kuga ningi u ni kwaia ndikana waigua the perception ati tondu reke ngwire he problem ikumwe koragwo guku Kenya especially na andu aitu Mount Kenya region ni perception ati wakorwo wi mwana wa umite thina-ini munene ri nduri kindu ubati gukorwo nakio wewe suspect ya kuia wewe gukorwo wi suspect ya kuia ono tari gukigura ngari njega haha ni kugurirwo ni mundu rume nake no ahenirie riu ndio Waititu kana aragurirwo ni kuinira Uhuru riu matiramenya ati we no ukona kaburoti wagurite githura-ina riu ni karageire bei urendio urona atiriri ona andu uthie na ngari njega ta andu aria angi riu andu maticokaga na kuu riu koguo ri andu aitu ni mekwenda mamenye wona mundu na kindu ndukarie ndeto ciake utambite kurumirira wega no mukore umurie mbeca urutite ku agutariria ri riu uthie ukafind out truth na kuu akwirira tondu ni ndiakwira atiriri during my time here ndathukuma guguo ni ndu uko ndi busy nie kindu kiria kiari raithi gwika ni kugura migunda tondu wakiona na mwene mwaririria ri to kwanjeria kuriaga ona uri busy ri mbeca ciauma gwa kanju ri wendia kimuriha milioni 2 mwe ukagira milioni ingi ukagira uguo ethi ukuona ni ndagura mugunda munene aikorwo uguo ndakwira saika tu ungithie ndagurire National Bank 22 acres as the deal yothe iyo ni ndamiendirie riu ona aya othe oigua makiuga Waititu ana yari ati muicire ona matiwe mugunda to yari yakwa ingithie ndimwere guku ni gwari gwakwa guku ri ni ndendirie athie ta riu kuu ndirakwira na nzira ukore buroti makiria maigana ni na ndi kugura ndaguri no indio ciari raithi ndikana wanyita na riu mundu agitana na miaka yakwa nawe riu nie ndina miaka 60 tha ici mundu ungi aramenyire ndina miaka 54
Lwaigua Yes. niä ndambä guthukuma Nä ndä rakomenyire 10 years ago ona Or less, 7. Wathi kabete. na rä u akä igä ra maå ndå makwa kanua kuga atä atä anjå ndä rekire kä mbu mä aka ä rä kaä ndakä ijaga atä na ndiakä rä ona treasure kana accountant atä ijakä ire kä wa mbere mwaka wa mbere kä ambu warä wa gå thondeka thirikari no rä o mbembe yo tondå nä wathukaire ngabogo Kabogo twambĩte gũcemania kũrĩa nĩ twarĩ nake mbunge by the way niĩ mbunge ndĩ assistant minister rĩu wa maĩ nake ngabogo arĩ mũmbunge wa Juja isn't it tũtiagĩcoka twatũngana itũngana ritũ na Kabogo rĩ tũrĩ ũrata by the way we are friends tondå rä u nä anire atä rä rä ndå mbere andå makuga ta ndä kä horiganio ro å guo ndå andå mbere å guo nä guo meciragia rä u no må ndå ta å ngä hota kå imajini må ndå ta niä rä må ndå wa må themba å rä kå rä ndamarora uguo gathekatheka njugä rä må tirä mwacemania na må ndå ta niä ndaigua tåkanire nao kå ndå na gå kå ä ndä yo matanga-inä morä ma må cai rä timu ä rä yarä ya kä ambu rä ndå ä ndä ndä ragä cindä two nä kä ndero ä kä rega kinya kå ngeithia atä apati andå a kä ambu inyuä rä rä må menyaga ndä wa kä ambu na ikiuga kä ambu tå ngä thigithana na inyuä no kamå thigitha näguo ndamerire na matiakå geithirie rä u nä guo mangeithirie no rä u kä kä rera atä rä rä inyuä no rä a rä u ndaigua rä u rä no mwathani nä akä maica ma må ndå å rä a magakä rigia na nä mo maya rä u wauma gavana å rutaga wä ra å kä rä kå na å tanakinya hau he kä å ria nyendaga kå igua from you warä na deputy wetagwo Nyoro Nyoro twekire atä rä rä må tige nä waitire maä obici ya Nyoro reke ngwembe ngå hä å horo tondå rä u å horo wa ma rä reke ngwä re wä ra wa ma å horo wa ma nä waitire maä reke niä thikä rä ria twekire atä rä rä niä nä getha niä nä ni ndethire Nyoro atuä ke deputy wakwa no aigue na ndamwä thire nä kä ndå kä mwe hä ndä ä yo rä u rä perception yahå rä atä rä rä niä ndä hå rigani wä ikanga ndä kä hå rigani wä må itå tuä na ona cå ririkane arä kä hå rigani kä rä a kä ingä rä u atuä kaga atä rä rä ndiä wä må itå na cå nä mä kora ä roka gä tä kä a gavana nä kä a nä wanyita cå agä thiä agetha å rä a etagwo å yå warä deputy agetagwo the å yå å rarå gamä te å yå wa kä rä a wa må ranga ndamwona å å yå wa Equity acoka nä arora that one å rarå gamä te gavana å ro rä guo thiana Bentley etagwo atä nä tå kwä rwo rä u å cio rä rä u å cio rä u akä mwetha na niä ndiagä thi gwetha må ndå å kä guana te etagwo igathe exactly na niä rä u ndiagä thire gwetha Nyoro agä thambie mbica yakwa tiga kuma kä hå rigani oro å guo rä u rä koguo rä u twagä thurwo ithuä rä kwaria ma kä a biå kä a biå å rä a gwekire rä niä ndiarä na connection maobici-inä no rä u we arä na connection maobici-inä ta rä u må nene kå rä a kwa EACC tondå nä marä maikaraga nake US rä u niä skimu ä rä a ndathondekeirwo ndingiericire ta rä u å hå ro å cio wa kuga nä ndaitire maä gwake ngai å mwä ra nä wa maheni nä gwake gwathondekagwo obici kwanja igathondekwo na rä u obici tondå ä gä koragwo na piping kå u thä inä kabaibå kangä tå rä kana tini ndä yagä thondeka nä ndå rä bramba tirä bramba ona kä no tivä ndatä rä u ona ningä ndä rä u niä rä nä ngoragwo niä ndä wa standard ya igå rå hanini gå kä ra andå å rä a manguaga ndingä cora niä ndingä cora å ndå kahå thå ta kau kaå ndå ka må ndå må kä gu niä ngä tua gå cora må coro rä nä må coro wa igå rå ti må coro ta å cio å raitä ra må ndå maä magåteithie na kä no igua rä u andå nä o manguaga na standard atä gä coka å kiuga Nyoro nä agå rå kaga
no de utia andu aria agedia ndu kwari ma MCA MCA washorire riu wacio ri ndio mari na uria maramukua twi tondu riu akugaruruka magaruruka uguo no riu ni ri hakiri yakwa ri ti atumicoro tuu ti atumicoro tuu tunini tari ndano menye niguo ri nie ndauma kuo Kiambu ri hindi yothe Nyoro aratuire gavana ri na kinya umuthi ri ona ndi ndamuhurira thimu aya ni ndi ndamuhurira thimu na kumuria ndeithie kana wi mwega kana na ndire ndathi Kiambu kumuthumbura gutire handu angiuga nda participate no nduri no thu na ndire no ngoro yakwa ri ucio ndarikanirie naguo tene na ngirora maundu mangi koguo ni no mwarie no mugeithanie nie itakire thina nake no tuthie twageithania na ndiendaga tutungane nake one ta ndimuthukagiria o uguo nire niguo wega ri uria ungenagia ni ati maisha make ni gutura aririkanaga mundu ri watumire akaikarira giti gia guthurwo ni Waititu ni ndamukuite na ciande ndari itiria giake na ndie kani akahota kwitiria itiria ndarahota na no de boici wega itiria giake no ni maisha make life yake history kuje muthuri mukuru ri agatura aririkanaga giti kiria ndaikarire kia obici kiga guthuranwo mundu ri wanjigirire ciande Waititu waigua rĩu koguo rĩ nĩ ngenaga nĩ ũguo niĩ na nĩ ndaiganĩrie na ndi ũru na mũndũ ona Kiambu gĩothe na niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa ciaca ngona ũru nake yes no nĩ nyendaga kwĩra andũ a Kiambu atĩrĩrĩ mamenye ona andũ mona makĩaria thauti njega atĩa mamenyage andũ makoragwo menyoka akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ no kũgarũrũka ekũgarũrũka niĩ kĩrĩa andũ mandautagĩra rĩngĩ kaingĩ rĩ nĩ tondũ niĩ ndiũgũthaitha andũ mũno ndĩmeraga ma no igua no guthaitha mundu na kwina gu pretend. I'm not a good pretender. Yes, that's your weakness. That is my weakness. You know, on actually re bere ne ndeciragia ati ndi musiasa muno no riu ni ndacokire kuona atiriri ndi musiasa riu ndereti riu nie nie ndikoragwo ndi musiasa tondu nie ndiui uhoro wa kuhenania ati nguhenie njugu yo tariu urona ati andu matuire matwiraga u ni matugarurukire na mundu ndari na thoni ni mutugana akena atuire akwiraga u na riu ningire akugarurukire ni riu nie ndiui ugu na ndieciragia no coexist andu tacio no riu ni ure njui ri ugitirihana ndagika imwe mundu angihenia andu ri andu makimenyaga na tari wali undu mwe nathi ndangiuga ona ndi gavana ngauga atiriri ungikona ngui ciaku magui maku magui maria moru gwaku mucii ona kingihituka uguo gitungane na nguku kirie gitiurakagu icio magui macio ni mabatu marithagio biu tondu hindi ya mikore igoka yo makona ala mikore riku iria kuguo na mautige na region ni twagire kumanyagirira njamba citu true wona njamba itu igwana ndekane tagwana ugo ni njamba ona yagiire kumenyererwo ti kuhurwe thino tondu hindi ri igoka thutha-ini iyo niwe karugama ndongira matura maria magitari ungirwa na kuria kwa Jaruo na kabira icio ingiri matiuraga ngui ciao iria ciri urume njamba cio ituraga kuu ciri okuo na riu nie na guku Mount Kenya region no nyende kwira andu aitu mathio na mbere kwa gitio njamba iria citu ciana korwo kuo na iria ciĩ kuo ari gathe wa Gachagua na ari angĩ na matikaninwo tumauge mukono magiethe mathie na mbere na kugia na hinya tondu he handu makarugama uguo makuge meke atia maiguo na hari undu ui angigira metha-ini na nikio nie ta riu ri onongoro munene witu Uhuru twatuire turi ki nie ndatuire mundu wake wa moko njamba yake onongoro twakinyire handu tukira kuiguithania ni uhoro ucio ndariganirie na ngera andu ona njigua uru muno riu andu makimuruma na mu criticize andu ni matigane na ni njamba itu haria utongoria-ini yake hatathire igana kwa igana ri onake riu ni oi gutire mundu tari perfect gutire mundu perfect onawe onani isn't it no riu ri tutiagire kumuthukia tondu he hindi akauga kiugo na giteithie na neho ri ni haronekana heki andu matire aika the same case njamba citu ciothe akimemia mundu anakorwo mundu wa bata muno hari ithuĩ kinya ona ta maina njenga ana kabogo kwanja
nä njamba itå twagä kå wa maina wa njenga å yå acio thä gutire må ndå akä raitå acio rä u nä njamba citå tå tagä rä ire kä gå cirekereria ciagä rä ire gå tå ra cirä oho tondå he hä ndä akaumä ra må thenya å mwe akåge kwage tå gui twa gå kåga rä kana waigua ona mangä tå kana handå å guo rä mambå rå kä å guo mauge handå hau tå tikwenda hahä tane rä no mathikä rä rio koguo andå acio othe twagä rä kå mamenyerera kinya Ibrahim Maina å rä wa nyä rä ndå må ririkana thä inä wa society itå andå acio othe twagä rä kå make sure atä matiraugä rä rio na matirahå rwo nä gwä kä maraheo gä tä o ona arä a me thirikari-inä me thirikari-inä kinya Rigathĩ wa Gachagua andå othe guo twagä rä kå må support tondå nä we å kä rä ho twagä rä ire othe kå manyita na hinya rikana wanyita ona å rä a å warä wa Mũrang'a wa iria acio kä njamba citå history ndä ngä rarario ithuä twetagä rä ra marä a ngå kå tå karinga nä rä rä nä ngui yothe ä rä a ä bata ä rä a ngä rå rwanda mä kora gå kå gwitå nä ngä rä a matumbä nä yatuä rwo kana kä ndå gä othe nä koragwo handå ha andå acio tå kamamenyaga å yå hä ndä a mä kora ĩkauma handå ona tari å rä wakä ndwarikana å rä a Rikinya Njui acio kä rä njamba citå tiagä rä kå mahå ra andå acio magä ire kå menyererwo he hä ndä tå kameta rå rä rä rwete andå å rä a twetanaga rä muru tene ndwarikana gwetanagwo rä muru conference andå magacira macira ta nyå mba rä makauga na kä makauma na kiugo kä mwe nä magetha meke atä a magitä re rå rä rä koguo niä no njä re andå aitå wa mbere nä tå gitä re njamba citå iria ikoretwo ciä kuo nä tå tige mbara cia Mount Kenya nä tå cokanä re ta andå amwe na macoke mamenye kä ndå kä mwe ndamatiga thirä-inä thä wao matå re meciragia twarekä rä ria Nairobi kå rä a nyama ciä noru kå rä a å tonga wothe wä Nairobi twarekereria andå aitå makorwo nä wene manyå na makoragwo atä marä athagwo nä arä a makomborithagia angä ona matikomborete nyå mba na no nä mo mamathaga mamambatagä rä ria igoti å tukå na må thenya makä maingatagä ra biacara ciao andå aitå matatå tarä u ndä ngå ririkana ndä ngavana kä ambu rä nä manjagå rä te kinya patroni wao tå marä rä irie thaa ici rä u reke ngwä re andå a matatå å ngä makora mehetete handå ha Globe Cinema umakore stage iria ingĩ ũrĩa mena thĩna tondũ rũciũ matiũĩ makathamĩrio mwena ũrĩkũ na matirĩ cĩ ũgĩthiĩ gũkũ kaũntĩ ya Nairobi ndũkahenio nĩ mũndũ ũthungũke kũu getha Mũgĩkũyũ atĩ wĩna cĩ handũ nĩ maheni andũ nĩ mamenye gĩthomo kĩrĩa tũthomete gĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtũiganĩte harĩa tũrorete kanĩrie kayo harĩa tũrorete no mwaka tå nyitane nä getha twä teithie na tå teithie njiaro citå iria igoka nä twanyitana na ndakena må no må no nä waku kä rumba kå njä ta nä twakena må no nä twakåmenya na harä andå aingä mataranjå wega no rä u no kå mera atä rä rä matigatiриtage mwana wa muthini ta suspect riu kiundu kiu bariganirwo ati ricio no mwana wa muthini andu makwenda na ngari njega maigua nä å ragå rire nyå mba njega mambagiria gwä ciria kå atä suspect hindä ciothe atitagwo tarä suspect ta gwä kä ndå kä iyä two mamå tuaga må ici methage nä kä kä iye rä u makanjäria we wä må ici no rä u magethaga å ngä korwo aiyäte kä no matireciria atä rä Ngai no akå rathime andå gä akä rathimä te ta rä u niä andå arä ndä yakwä ra njå na marä a gå kå Kayole na umoja å gä thiä runda ä no nä o maiyå rä te makä rathimirwo na må ndå må ndå anaha mathä ro taramenyeka nå å ngä thiä rä u kwä re ta rä u å yå gå kå nä kwang'ania gå kå nä kwang'ania maiyå rä te na gå kå rä na rä u marathiä kinya må thaiga everywhere gutakä rä må ndå wagä rä tio tå kä hinga atä mwana wa må thä ni atige gå tiritwo tå gå kinye hau na ndakena yothe mathikä rä ria nä ngatho mwathani akå rathime na nani no ndaigua ndahå ka harä andå ndaigua rä marä njana gå guo makamenya atä rä rä nowe å rä tå reciragia atä can you imagine andå meciragia atä ndä kä hå riganio ro å atä kä må ndå oro å guo må ndå tå
turage macindari mundu turage macindari mundu turage soba mundu tanywa ginya njoi rathigara kana ki ona bagiri ndindaje gutikindu ni ndauthi no njigua ati na inyu mutiuranaga na andu aya muno subgroup ĩmwe nawe wakonywa murusiki tutakwanĩrĩra njigua andũ aya thikati Digari andu ona mahitagia reke kora ngeruba ri andu othe magora guku njothe ni aitu mundu wa andu angi ni mundu gora wetereire andu angi wetereire amekuo ino kare baba tuthi turera njiburi bandi ati andu aya othe meguku ati ko wetereire andu angi wetereire amekuo wetereire Waititu amekuo tuthi na iguru ngai thank you Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Your time is up and we will part ways with you because we cannot prioritize you of our country. Mheshimiwa wetu tigageria kuruithania andu a thikithiki ni atige gutulira governor wetu gitio. The National Youth Service is going to offer the same service which private sector is offering. In returning to Kenya, I've been struck by the many ways in which our country's relationship is now closer than ever. Oma, weigiririku no shaba. Ekwirwo eri aoici Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kuragwo na njira ya kuhurwo kibiriti na ministry ya kigina kuoya mawoni ma muingi megie tabarira cia ukuria iria ibatie kugathikwo budget-ini ya mwaka ukite ni irikitie kwihanda munyuge maya ni mohoro mathaa 8 na ni ciemera ho njitagwo Dan Wainaina. Ekwirwo eri aoici ni moragitwo na njira ya gucinwo ni muingi uma na mathuguta mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu aria makuruhanitio na ekwirwo aria makuruhanitie ekwirwo acio na ciiko cia gutharikira na matharaita ngurani na thutha ucio kumabura mbeca thimu na ibeti mathiete na mbere gutariria uria ekina acio mahuthagira nduthi gwethara thutha wa gutabania uicio cio ica-inĩ ikuhe ningi ni moragite andu maiganona na angi magatigwo na nguraro cia gutura. Iugire tutigweterera thirikari ringi na macinira haha eri na mamoragira haha ona hena maraia na nduthi hena nduthi ingi ndune acio marathie na micinga marathie na mucinga mathie na mucinga matugana nawe wabicana nawe magakuhura rithathi no wamanengera githayo matirakuhutia. Kwina andu aingi muno matemangitwo kwina andu aingi muno maunangitwo moko kwina andu thaa ici me thibitari ni guthecangwo na tuhiu ni mici iyo. OCPD wa Kikuyu niwe Evans Mose agikira horo yo mukonde ugite ekwirwa ya ni amwe aria makoretwo makiagagia muingi mwena ucio arauga ningi kuri na ekwirwa angi maiketio ngono na makahingurirwo thitango. Wananchi wameweza kupiga nduru ya kwamba iko vijana wanatembea na pikipiki na wamekuwa wakisumbua wananchi kuwanyang'anya. Kama hiyo ya Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa University Kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively ambaye waliweza kuapia before 14. So wananchi tuweze kushirikiana pamoja ndio tuweze kushika hiyo watu kuliko kuwa subject to mob injustice. Kuna sheria ambaye wanazosha kuchukuliwa hatua ya ukweli. Tumeanza kutumia tactics ambaye sira ambaye asiwezi kujulikana na wananchi na walivu pia, sababu sana sana wakitembea na uniform utaona ni kama wataweza kutoroka mapema. Kwa hivyo tumeweka mikakati thabiti. Ministry ya kigina guku bururi-ini iri mihango-ini ya gutabania micemanio ya muingi itanya ri kuoya mawoni megie tabarira iria mangienda igathikwo budget-ini ya mwaka ukite wa kigina. Riri ni rita ria mbere ria ministry no gutabania micemanio ya nja ya kaunti ya Nairobi. Wambui wa Icigo hari na riboti ino. Kuringana na munini wa afitha munene wa bajeti ministry ino Aithayo Chole mari na muoroto wa gutigirira a Kenya makirani mahiana mawoni mao kuri ruhonge ruru niguo makuruhanio uthondeki-ini wa bajeti. Tulikuwa tunafanya Nairobi, lakini sasa tunaona ni vizuri tuende kwa kila county ndio tukaribie wananchi ndio watoe maoni, kwa sababu kila mwananchi hakuweza kufika county ya Nairobi, that is KICC. County ni ya Laikipia
mathina ma barabara nimo meyumĩrĩtie na njĩra nene, aikari magĩkaya nĩ gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia waki wa barabara. No nĩ tũreyũria ciũria tũkeyũria atĩrĩrĩ, kana mawoni maitũ twaheana nĩ tũkũhota kũiguo baadaye. Bata wakwa mũno ngũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kiugo barabara. Barabara nene ya kuma taũni ya Nanyuki gũthiĩ Ndondo na ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti arĩ imwe cia barabara iria mũingĩ gũkũ wendekithĩtie cia kuona ihenya rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩno irathamĩria ciikaro ciao taũni ya Rumuruti. Barabara ya kutoka Doldol to Nanyuki kabisa ni barabara mbovu sana, ambao tukipita hata saizi wakati huu wa mvua tunatoka mapema ndio tuweze kufika pale juu ya kukwama barabarani. Makiuga kũrĩ na mĩtangĩko mĩingĩ aikari maragerera magĩthiĩ gwetha motungata ma thirikari Rumuruti makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ amu barabara ya kilomita 100 ndĩragereka nĩ ndoro. Headquarter has been relocated to Rumuruti. No rĩu ndagĩka ĩno ũngĩrwo thiĩ Rumuruti ta rĩu kũraura ndũngĩkinya Rumuruti. Ona nĩ tha ndĩraiguĩra andũ arĩa maraloketirwo kũu akaunti ĩno tondũ ona gũthiĩ matirahota gũthiĩ. Munini wa kamishona wa Laikipia Patrick Muli nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ wega ũkuruhania mawoni ma mũingĩ harĩ gũthondeka bajeti nĩguo tabarĩra iria manyoteire mũno ikinyanĩrio. Tumeweza kuwa na wananchi kutoka Laikipia kaunti yote, kulingana vile naona wamechangamkia sana yale ambao nimeona wanasukumuzia sana nchi yetu, na wengi wao wanaichukulia kama jambo muhimu sana kwa kuhusishwa kwa hii mambo ya budgeting. Handũ-inĩ hakamemekayo ka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege KAA nĩ rũnyitanĩire gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia ngarama ya gũciramata oro hamwe na kũnyihia inegene. Ũhoro ũcio wa maguta nĩ twatuĩkire igũtha-inĩ kũrĩ ithuĩ, no twarora kũringana na ũrĩa ekonomi ya bũrũri ikarĩte tukona atĩ gũtirĩ mũndũ tahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ sako-inĩ ya Super Metro Nelson Mwangi wa Nduki agĩtarĩria ũrĩa rũhonge rwa matatũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩrĩka kumana na kũhamba gwa thogora wa maguta ma ngari, ũndũ ũrĩa rauga ũkoretwo werekeirie sekta ĩyo kĩgera-inĩ gĩa gũthinĩkana, no akauga atĩ ona gũtariĩ oro ũguo no makoretwo magĩthiĩ oro na mbere gũtungatĩra athii na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩire kuongerera fares citũ tutiongereire na gĩkĩro kĩnene. Arĩa angĩ mwaragia ũhoro wa 30%, ithuĩ tutiongereire na 30%, tuongereire na 10%, na nginya ũmũthĩ ĩyo ndio tũmaintainĩte tondũ wĩra witũ nĩ wa kũrehe affordable transport solution thĩinĩ wa matatũ. Wa mbere ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũtirogotaga ndereva kuma kũrĩ street-inĩ. Ndereva agĩũka gwitũ no mũhaka make application, ndereva agĩũka gwitũ no mũhaka aikare thĩinĩ wa interview, na ũrĩa wahĩtia gwitũ nĩ tũkoragwo na disciplinary sessions, koguo angĩoneka ndararũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ tũmũingataga. Nduki arĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya mwanya ya kũrugũria ruti njerũ ya ngari icio cia Super Metro iria cigũkorwo igĩkua athii kuma na kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Mohamed Dagal. Tũkwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria JKIA management ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke ga kũrehe services citũ thĩinĩ wa this international airport. Nĩ twĩkaine wega atĩ tũkorwo tũkĩrehe sanity and order and discipline elsewhere, na ĩyo sanity nĩyo tũrarehe thĩinĩ wa JKIA. We are here to bring that change and the discipline. Koguo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kuoneka atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra mwega kũrĩa guothe tũkorwo tũgĩkua, na ithuĩ tũkoragwo na tũgĩkua all over all the Nairobi routes, and therefore JKIA hĩndĩ ĩrĩa twĩkirie rĩtania ritũ atĩ nĩ tũkwenda kũrehe services gũkũ nĩ monire nĩ wega na nĩ monete wĩra witũ. Mwena-inĩ wake PS Dagara arauga atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na anyiti itemi yothe rũhonge-inĩ rwa matatũ bũrũri-inĩ, itemi-inĩ rĩa kwarahũra sekta ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheo boco makiri maingĩ ma Kenya. It is really a priority for us as a ministry through my cabinet secretary Honorable Murkomen to ensure that we work with you, because these are needs that are needed, and we will ensure that we also deliver, making road transport a professional and an attractive career. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ tũgomane ciahanda wega thaa 9 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ